ciĩrĩga kũgomithanio nĩ kanjũ ya kĩhoto umuthi nĩguo irambĩrĩria gũtabania mĩũngũrũrio barabara-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthingatithia ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas ĩrĩa yatigario kiumia kĩgima tu, na nĩ mwerekera woetwo kũrũmĩrĩra kuongereka kwa hathara ya mĩtino ya barabara mwaka ũyũ kũrĩ andũ matanyihĩire 4,600 makuĩte. Maabitha rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA kũrĩa mwena wa Embu magĩtongorio nĩ Regan Mũrĩithi makĩgomithania ene sako cia ngari cia matatũ gũcirĩra ũrĩa megũthingatithia ũmenyereri ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwĩga. Makĩria ma taũni rĩa Embu vuvu wa gĩthomo kĩa ndereba cia ngari cia sako ya Emo. Abitha mũnene wa NTSA kaunti ya Embu nĩ Regan Mũrĩithi augĩte muoroto mũnene wa gĩthomo gĩkĩ nĩ gũtiga atĩ mandereba nĩ makwa maina wĩigĩrĩrĩku na nĩ matarĩrua maũndũ marĩa mabatiĩ kwa magĩka me barabararĩ. Mũrĩithi akiuga kumanagia na thagathaga iria ikoragwo ikĩonekana vingo ya ngũngũro cia mambura ma thigũkũ nĩkĩo mambĩtie ithomo ino nĩguo kuona atĩ kwa kwĩna ũkui na thabarĩ nyingĩ nĩguo kuona atĩ mandereba nĩ makwa maina wĩigĩrĩrĩku na gũgũtarirwa bata ya kugitira kuonekana kwa mitino. Tukishirikiana pamoja na wenzetu kutoka National Police Service tumewaeleza vile tungetaka wakae kwa barabara, tumewaeleza mambo ya nidhamu, tumewaeleza mambo ya licenses zile wanafaa kuwa nazo, na vile tunataka wakati huu msimu huu wa Christmas vile tunawaomba ya kwamba tuwe waangalivu zote kwa barabara, sababu hii ni msimu ambayo inakuanga na sherehe za Christmas, watu wako excited. Agũkwa kithuna kugwana rĩo nĩ mambĩtie mĩũngũrũrio barabararĩ nĩguo gũkinyanĩra na arĩa makwa makĩagera mawatho ma trafiki. Tumeanza tayari misako barabarani kishirikiana pamoja na polisi, na sana tuna target mambo ambayo yanaleta ama yanachangia pakubwa ajali za barabara, na mojawapo ni speed. Tunaangalia speed, tuko na vituo barabarani za kupima speed, na wale wanapatikana wakiendesha gari zaidi ya mwendo ambao unatakikana wanapelekwa kotini. Mwanario wake abitha wa traffic kaunti ya Embu akiugwa nario ivinda rĩrĩ nĩ makwa maina magoti barabararĩ nĩ gũtiga atĩ arĩa makwa makiuna mwatho marakwa makinyitwa na kuvurwa vaini vau. We are doing that and we have a program. We went back on a program. We've started and we are still doing it. Like this week we've organized for 3. I do not want to mention where and when because I'll be revealing our secret before it's done. So we've organized for Akoblo and the speed limits. And we are doing it. We are not only doing it over the festive season. That's a thing that we usually do most often, but this time around we've enhanced and we've increased the counts. Never njiruna ũrĩa nĩ kĩmwene wa sako ya Emo akiuga muoroto mũnene wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kuona atĩ ndereba ciao makwa maina ũmenyereri mũnene makĩria kavinda kareko mao kwa mai barabararĩ. Njiru akiuga nĩo maita sako temetĩkiria ndereba wanae ũrĩkũ kwa kĩruta ngari ciao aimũrĩ. Sami tumekuwa na masomo na tumesoma na tuta make sure hiyo kitu tutafuatilia. Masomo ilikuwa mzuri na mandriver wamefurahi. Tunajaribu juu chini, tukiona driver ni mlevi tunanyang'anya yeye driving license na tumpei gari kama tutapata kuwa mlevi. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwĩga. Nĩ ngatho Ndwĩga. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na yahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM tũkĩhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So3 tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad. Zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni So3 na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit.
Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ngatho cia mwanya riu ni thinashara nehitukitie ndagika 11 muthikiriria wa Inoro FM ukiri mwega rucini ni muthenya ungi mwega twi hamwe nawe nitugukorwo tugikinyukithira nawe ikinya gwa ikinya riu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 gwitu twarara o wega gutiri handu hena thina ngĩuka ũguo mĩena ya Kiambu Road no kũhorerete wega ũkinyo harĩa twĩtaga bypass oro na kuo na gũikaire wega na nĩ ngiuma mũciĩ nĩ ndona kwa thuthuwa oro hanini gwacoka ndona gũgĩkinya thĩndĩgua bureo ndona yakĩa rĩrĩ nĩ ithaa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyina Ngari, good morning. Good morning, Kuria. Kwero atia? Niko wega biũ. Ani ndũngĩenda ndĩnyihie. Ati Korwo kĩrĩ mwega nĩ hega nĩ ndakũnyita. Karibu sana. Ngwenda kũigua atĩrĩrĩ. Tata ngeithia rĩngĩ. Acha ndigũkũgeithia. Ngeithia. Ndikwenda gũkũgeithia. Mwana wega. Kwanyu nĩ kwega mwĩ thayũ kũrĩa Mũgũtha Massive. Tumenyereire. Yes. Ona ciana nĩ njega. Nika ingĩaragia ũguo atĩ ũguo ngakorwo manga ũngĩkorwo mũndũ mwega mũno atĩ rĩu tangeita njũria rĩu kĩũria kĩa ndĩ mwega mũno ithaa mũrĩithi kwanyu nĩ mwarara wega Ngai nĩ atũgitĩrĩte na nĩ ũraigua mĩario yaku ĩna ũrambu mĩario yaku ĩna ũhinga mũingĩ mũno na ũrambu ndĩrĩkia kwaria rĩ kũnoga niĩ mwenyewe nĩ nogire nĩ mĩario ndĩrĩkia kwaria rĩ nĩ wahana wega kawathiĩ kwendaga kuga kiugo kĩngĩ kwendaga kuga korana gũthiĩ kuona thirikari ndũnaigua mũndũ ũraikara agetwo Maũndũ nĩ maingĩ mathaa nĩmo tũtakoragwo namo atĩrĩrĩ nĩ ndĩraunire karũngo gwĩ president kana nĩ ndĩna problem atĩrĩrĩ Kuria bũrũri ũyũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ njokeria kĩũria ndikwenda kũruta wĩira tondũ no twĩke photoshoot na photo cropping na twĩke previous no kĩngwĩre atĩrĩrĩ Karũngo nĩ akoretwo akirĩte mũkirĩre ũtarĩ wa kawaida wa ũteti wake Karũngo is one of those very vocal people uria turonaga na riu umenye atiriri ni ndronire mundu gwitwo President William Ruto agithie igongona-ini kundu kurarutwo mbeca kanitha-ini agacoka agatuika ati katundu muthuri ugwitwo Kogi akarugama na akauga munene wa bururi ithuora twina murwaru na akirogira milioni cigana no akauga ati Semena senator kana ni ndaiguire uru Nĩguo augire riu koguo ri everybody na ngukwira umuthi uyu
uteti kuria mundu athiaga kuria aramenya nie kuria kiria araria na gutiro ndu murito gathuri ta ati we riu utuite wewe mwena uria utari guo ugacoka kona kuria uri gutiri ni ubatara gugo ikara ukenjie evaluate twaugiria atiriri o mundu wothe okiraga kwarahuka guthie kwimathira we na nyumba yake haya say no more kiuge kae bas nä thina carana ndagä 15 ateti magatuonio horo ateti magatuonio horo manire good morning aya mutarata poti nä gä tungati nä thirikari nä ithe mabatithagia aya rä u rä nä ara ketå kire oro å guo nä ngå kire oro å guo ndirå ndå nguga no tå gä gakinya 2027 tugakorwo tunogete ma mundu maria tukona magatumakia indi reke tuikare ro guku ni kwa Inooro FM. Karibu sana muthikiriria, ikinya ria mbere ni gukunyita ugeni na gukwira twina mbeca kimanjika gia ciringi 100 turahurire mundu muthenya wa ira na thimu yake ndaigua iri o mteja mundu ucio turahurire wa ciringi 100 kuria gwa changamkia Christine *236*2# ikinya ni rimwe muthikiriria wone mbeca na maitho kirithimathi no ndugathie oro uguo thie wina kimanjika kuingira kuria gwa changamkia Chrisi ni ciringi 100 tu ugacokia ciuria huthu na to gucokia ciuria huthu kuingira rita ria mbere ukiingira utari waingira ringi uramba ukaheo points 100 point icio 100 igakorwo igikuhotithia gukorwo ukiingira moja kwa moja nginya kuria draw-ini ungigwa kiuria oro na kimwe wina points 50 no gekirwo thiini wa draw ya ciringi 100 kwina ciringi 50 kwina ciringi 10,000 namba ni *236*2# mundu kwenda kumagara athie kuria kwenda muthikiriria ngari ni imwe tu etagwo We Go ukumi download kuria kwa Google Play Store. Iyo ni app yao oro ndumwe na kwa Google Play Store na ningina wandike kiugo We Go kuri 20425 uhote gukorwo githi na ngari iyo ehi guikaire atia rucini urathi warera ukireherwo ni Inooro FM. orere naguo rugari wote tirathie na mbere na kunogona miena yothe twaingire twambe turore bururi witu uria utari riera ni tondu rucine ni gugukorwo kuri na kariua oro ndomwe na matugo ku Nairobi na niguo gugucoka gutinda muthenya wothe urugari ukwambata nginya 25 no ni utanyitwo guikuruka nginya 16 na ni wega tukumenyithia ati to Nairobi maya ni matura makuria mwena wa Kiambu oro ndomwe na Kajiado no twauma kuo twathie mwe nginya imwe kuria mwena wa Munyoro Massive watu wa Nyeri good morning riu kwanyu gukoroka kariua na tomatu no ni gutanyitwo ni murikoro mukiamukira mbura mathaini mau mangi na ni aikari a Nyeri ni twaingira Murang'a oro ndomwe na Kirinyaga urugari wambate nginya 25 wikuruka nginya 13 aikari akura mwena wa Rift Valley na matura maria marigiceirie kuria Nakuru County ona nyu ni twamugeithia rahukai kwanyu gugutindari wa muthenya wothe urugari warira wambate nginya 25 wikuruka nginya 13 nä ngatho må thikiriria hatirä å ndå ngä karibu sana rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Haya basi reke tuthome kiugo nigetha tuthie kuria kuri kambuni ya Nice na reke nguthomere thiini wa ibuku ria Thaburi 35 muhari wa mbere na wa keri nyokabi na Biblia kuga ũũ Jehova agariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ rwa nacio maranduithia oya ngo o gwata gĩthuma warahũke ũkĩndeithie acokera Jehova agariũrana na arĩa maragiũrana na niĩ rwa nacio maranduithia oya ngo o gwata gĩthuma warahuke ũkĩndeithie na nĩ kĩngĩ kĩa hinya kana kĩa bata ta ihoya rĩa kũria Ngai atĩ ithuĩ tũtikwenda kwĩrũĩrĩra no to nĩ twĩkũrĩa arĩa mararũa na ithuĩ Ngai ũrorũa nao ũromakiria ũroya ngo ũtũgitĩre nĩ tondũ wathiĩ mbara ithuĩ nĩ tũgũtoria good morning nĩ kaũndũ karĩkũ gatũma wĩigue ngoro inamĩte rũcinĩ rwa mũthĩ twĩkũririkania atĩ we warahũkĩte tũkĩhagaria maũndũ maku no makorwo makĩagĩrĩra mbara tigana ciorekeirwo nĩ mwene no ithuĩ nĩ tũkwenda gũkwĩra cia mbeca nigetha maundu maku magire turakwira riu ni tondu holiday ha turatara thiko ta imagine riu muthenya ta wa umuthi riu kiumia tuthiite ithu tuko tugikungwira mambura ma kirithimathi eigirite na gakinya wi kindu muko ni ari na kindu uraigua utari riu ithu turakwira ati kuria gwa *236*2# ni wiyandikithitie nigetha woe ikinya ria mbere ria gutuma utuike ni wagia na uhotani guko wona waingira ni ugucoka wambie kuria ciuria cia
Inoro ni uwe Inoro wega ni utaukitwo wega riu we waingira kwa cokia ciuria na rucine rutwe na 100,000 tu kuneana gure mo Kenya umwe ura okoro acoketie ciuria acito na tucoke tuuge ithwe turie ngima na ngima tukumiria na njira ino kuria kwa Nice Digital City ni kuri na mutu wa ngima mwega muno urio thetwo utheru wa kirathi kia iguru wa Nice Extra Premium rona ngeithi ni icenjetie ni tondu tukwiraga Nice Extra Premium ugatwira Nice na Nice na ni ukugia na mutu thogora wa thi oro ndomwe na ukenere thogora utari wa kurugirirwo uwo ni ma supermarket wholesale oro ndomwe na matukaini mutu twauga to mutu ni Nice Extra Premium we wona wathie kuri Nice Digital City no ugukora ni matheaga mucere wa Bishori grade 1 kugo maundu mege maine na irio ukeyokera Nice Digital City na makachoka magathira murimi gicunji kia 50% kia mucere uria wothe ukoragwo ugikurio kuria mwe utheagirwo Nice Digital City riu we wona wacera ko ni uguthie mikawa yao menayo itatu kwina swimming pool gwa guthakira oro ndomwe na micemanio na gwa gukoma ciana na citwarwo kuo na cokerikari ati mena ma supermarket ona kono weke shopping theini wa Nice Supermarket na bei njega wewe na ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Nice Shell petrol station kule utungata wao no wakirathi kia iguru we urathie na bara wewe Nairobi Meru highway tabawe fange thie kuo na nyumu kwitwo ni matatu irai dereva simama tununue shopping mutu mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium 0729661667 Nice Extra Premium tunaji Nice na Nice muthikiriria turari horo wigie cai witagwo Eden Tea, your finest garden tea. Cai ucio uronekana na tea bags, ukonekana na papo tea, ukonekana we cai ukorobwetie we muthikiriria na tuga we uhingurite biashara yaku cai to cai ni Eden Tea guthuka dukaini supermarket-ini na kuria kungi wigurire cai uyu wa Eden Tea, your finest garden tea. Ukunywa uikare wega muthikiriria na twaguikara wega ni koragwo giguteithiriria kunyita wega na nikio twakwira oro ringi Eden Tea, your finest garden tea. Twari horo wigie tea bags, tangawizi, green tea na purple tea egoka kura supermarket-ini na dukaini uikare umenyete oguo no gaikara wifangite nake mwaki wothe wa nyumba kana contractor kana mwene nyumba acaragia mabati maria mangi muteithiriria na eguthie kuria Heritage Mabati ekogora box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile magoka na marangi ngurani ugenda blue, ugenda orange, glossy matte finish gauge 28 ginya 30. Twina deca roofing tiles, twina traditional steel, twina gypsum channels, orodumwe na mishumari ya kugita mabati maku, orodumwe na indo ingi cia mabati. Meri tandatu kayo urehe mdogo na toguo tu urehagirwo mabati macio na mathaa 70 na meri na ningi we ugucera kuria Ruiru gwa Cairo exit 13 mabati makuma muthenya oro ucio kuhura thimu ni 0709 368 000 ningi no thikwa www.heritagemabati.com uririkane ati hidani riega riri ukorwo wifangite wega reke tucoke kwa nice rice millers riu goko twaingira nigetha tuthie mutu turie ngima mucamo mwega vitamins minerals maundu makorwo mari mega twaingira kwa Nice Extra Premium muturore uraria thoko-ini ni tondu wathie supermarket weka shopping yaku riu wendo kae kwaga bagiti ya mutu wa Nice Extra Premium ini umenyete ati urathirwo kure Nice Digital City na ni mathiaga mucere wa arimi gicunji kia 50% no ririkane ati ono ni makorwo magikwirira Bishori grade 1 kogo wenda mutu wa ngima kuria Nice Digital City wenda mucere Nice Digital City na ta imagine wenda guthie holiday mena mikawa itatu uguthie ukene ukome urie mutuvire murugaruge goku maundu makoretwo marumbuitio na njira njega muno nikio turakwira riu wewe ciria uhoro wa kuria ngima ugeci uhoro wa Nice Digital City ukauga Nice Extra Premium ni makoretwo nginyagia na kundu ngeka shopping kuria ma supermarket-ini mena Nice Supermarket mena kinyuo kia maguta wina ngari kiumbe ina ya bara Nice Shell petrol station
station tathie uingire unywe maguta no tugwo no tugi wa kirathi kia iguru no ririkane ati we uragera bara ya kuma Meru guthie Embu mukuria mwena wa Nyeri kana sorry mwena wa Embu Kirinyaga kuu guothe we no muingire haria Nice Digital City mwike shopping yanyu ona we uthiete Meru nikio turakwira 0755 200 Nice Extra Premium G-Nice na nice. Ngatho muthikiriria riu ni thinacara na ndagika 25 riu ni gwa katuraka na wiguite ciegie kambuni yetagwo Heritage Mabati ikoragwo ina box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile na igoka na marangi ngurani, glossy na matte finish, gauge 28 ginya 30 na nitukoragwo na deca roofing tiles, nitukoragwo na turathi cia steel, nitukoragwo na gypsum channels oro domwe na mishumari ya kugita mabati. Muthikiriria nitukoragwo na mweke waku wa kuriha mdogo wina ginya mieri 6 o giakaga nyumba yaku nigina ureherwo mabati maya utekurihio kindu mathani 72 na tukurehagira mabati maya angikorwo ni gucera kiganda-ini gitu kuria Ruiru gwa Cairo exit 13 gwa Cairo stage namba ni 0709 368 000 na tuthie kwa www.heritagemabati.com uhote gukorwo gikara wega. Riu ningi ungenda kumhota gukorwo kiuma guku thie mwena ungi uthie ma holiday Mombasa, South Coast, North Coast, ungenda guthi South Africa, Dubai, View Travel 0703-254-254. View Travel tugaga maundu ni marubuye na njira njega na ningi ungenda gukomba mbia ni kwa metagwo MyMobi ni *531# uhote gukorwo gikomba mbeca na gikorwo utaga wira gwa thirikari. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 ginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management ni turamwita igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega maria atwikiire. Igongona rigakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tariki 21 mweri uyu thainya rucini na rigatongorio ni Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco ni ya andu othe, ahuri biashara, andu andike, amiariro, aremi na angi. Tucerere na ni ukuheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwikuria na interest nini ya 1% o mweri. Turi na branches nyingi ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairoinya, Nairobi, Thika na Nyuki, Kiawara, Mukuru-ini, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathie, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Andu a nyumba ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV ria we wendete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County. Ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jerothiga na Shiro Ann. Ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George na ke MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tariki 19 mweri uyu wa Dithemba. Dukana hetu kuone mwagoyo.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. nĩ ngatho mũthikĩrĩria reke tũcoke mwe kwemwe nginya kũrĩa gwĩtagwo kwa Nice G-Nice na Nice. Ithuĩ tũrenda agũthiĩ tũrĩe ngima njega, maũndũ maitũ mothe makorwo makĩrĩ mega, na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩharĩria holiday ĩkorwo ĩkĩrĩ holiday very nice. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu twĩ nice holiday ĩgũkorwo nice na nice nĩ tondũ wa gũkorwo kĩenda mũtu wĩna vitamins wĩna minerals. Rĩu we ũrabatara o kũingĩra nduka yaku ĩna kwanyu kana hũru thĩrũ ũthiĩ ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we nĩ weka shopping yaku wĩyoere mũtu wa Nice Extra Premium. Ũyũ tũkwĩraga ũthĩĩtwo mbembe iria njega mũno, mũcamo waguo nĩ mwega, nĩ mũkũũkenera, na mathĩagĩra kũrĩa Nice Digital City kũrĩa no mathĩaga mũcere wa gĩkĩro kĩa grade 1 na magathĩĩra mũrĩmi 50% ya mũcere wake. Tamaka mena mĩkawa ũngĩthiĩ for holiday. Rĩu kwanja mambũra-inĩ maya mũthiĩ swimming, modern fun park nĩ ũndũ wa ciana, rumu cia mĩcemanio na gwa gũkoma. Ciana cia mathukuru nĩ itwarwo ithiĩ igakenere kuo, na tũkũririkania atĩ o kuo nĩ marĩ na Nice Supermarket ĩrĩa ũngĩtuĩka we nĩ wathiĩ weka shopping. Wewe na ngari kĩũmbe kana matatũ, nyua maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol station, na nĩgetha o nawe ũkorwo ũkĩtugwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtu to mũtu, tũgwĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Mahũrĩre 0729 661 Nice Extra Premium, tunaji nice na nice. Nĩ rũcinĩ rwega mũndũ wothe warahũkĩte, tũgũkũririkania atĩ thigũkũ nĩ ĩkĩrĩ kuo, thigũkũ no ĩthiĩte wega, na thigũkũ ĩkĩrĩ kuo hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmĩkenerera nginya ndagĩka ya mũico. Tũkĩrĩ haha nawe mũthikĩrĩria, no ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ wenda gwaka nĩ gwaka na ũrĩkĩrĩrie. Wĩna mabati ma box profile, corrugated, brick tile, roman tile, euro tile, z-tile, na mokaga na marangi ngũrani, glossy na matte finish. Mũthikĩrĩria, na to ũguo tu nĩ gauge 28 nginya 30, na tũkoragwo na deca roofing tiles, steel trusses, tuna gypsum channels, roofing nails na mabati, indo ingĩ cia mabati. Tũkoragwo na ripa mdogo mũthikĩrĩria nginya mĩeri 6, na ningĩ to ũguo tu nĩ tũkoragwo tũgĩkũnengereria mweke wa gũkorwo ũkĩreherwo na ndũkũrĩhio oro na kĩmathaa 72 tũcerere kũrĩa Royal Factory na wone ũkĩinũka na mabati mũthenya ũcio. Namba nĩ 0709 368 000 www.heritagemabati.com. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Heritage Mabati. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyiria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi, kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ aciari nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ moimĩrĩra ma woyani wa arutwo arĩa mekũingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhithũrio mũthenya wa rũciũ. Arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩ-inĩ kĩa Marimĩra kũrĩa Kangema Mũrang'a nĩ matetetie arĩa marathuthuria ũici wa magetha mao ma mbeca nyingĩ
na NTSA kwambika mogororio igithingatithia umenyereri barabara-ini na nĩ rĩrĩ Christmas ya tigaria kiumia kimwe tu. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu thutha wa ndagĩka 27 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Reke rĩu twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũkarĩe ngima moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea. Alright, kabuni ya New Palea nĩo mathĩaga mũtu wa Lea. Lea Premium Maize Meal ucio nĩ mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour ucio nĩ mũtu wa ngano. Mahinda maya ma thigũkũ ya Kirithimathi nĩ marendithĩria customers ao thigũkũ njega ya Kirithimathi na magakwĩra hingo ciothe ũgĩcagũra kĩrĩa ũkũgũrĩra andũ aku kana nĩ cavaci ũcagũre mũtu wa Lea Premium Wheat Flour nĩ tondũ wa cavaci njega cingĩrĩo nĩ ageni maigue marĩ ega. Ũgĩthiĩ nduka-inĩ gwĩka shopping ĩrĩa ũkũinũkĩra nayo andũ aku, nduka-inũke ũtarĩ na mũtu wa mbembe wa Lea Premium Maize, ũcio nĩ wa Maize Meal kana ũcio nĩ wa mbembe. Lea Premium Wheat Flour ũcio nĩ mũtu wa ngano. Ũguo na nĩ marendithĩria matereba mothe kahinda kega, nĩ marenda andũ matwarithie ngari na wĩigĩrĩrĩki, nĩ marenda andũ marĩa thigũkũ nĩ tondũ nĩ maramabatara mwaka wa 2026. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kwa New Palea Millers, acio nĩo mathĩaga mũtu wa Lea Premium Wheat Flour, Lea Premium Maize Meal, ũcio nĩ mũtu wa mbembe ũrĩa we mũthikĩrĩria ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩa na ũkaigua wega. Ndũrĩ ngindi, mũtu ũcio ũthĩĩtwo wega na to ũguo tu nĩ ũkoragwo ũgĩkũhe kanya ga gũkorwo ũgĩkenerera maũndũ maku mothe. Rĩu twambe tũikĩrie oro hanini arĩ thinashara na ndagĩka 36. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria o rĩngĩ ngũririkanie atĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Kirithimathi Lea nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩ marenda gũkorwo magĩkwĩra atĩ ũgĩka shopping yaku ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo wĩna mũtu wa Lea. Lea tugaga nĩ gĩthĩi kĩa New Palea magĩkũrehera mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Ningĩ nĩ kũrĩ Lea Premium Wheat Flour, ũcio nĩ mũtu wa cavaci mũthikĩrĩria. Nayo Kenya ĩgakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cavaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket-inĩ na nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Bas, karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard kandĩkĩte atĩa Nyox? Trump hits again. Trump nĩ arutĩte watho kũrĩ aikaria kũrĩa bũrũri wa Amerika akĩaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Tanzania. Jirongo death mission. Kĩriga gĩa gĩkuũ kĩa mũteti na minister wa tene ũgwĩtwo Cyrus Jirongo, icio nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ kana icio nĩcio cirĩ thĩinĩ wa headline cia mũthenya wa mũthĩ, nĩgetha ndũgakiuge wauma ũtamenyete ũrĩa ngathĩti irauga. Mũhĩa wa Maina nĩ twakũnyita ũgeni. Asante sana, thegio Jeff na Nyox ageithĩke. Salama sana.
Very good. Karibu keturore gatheti ya Taifa Leo ina bisha ya uria wale mubunge wa Korea Lugari Bwana Cyrus Jirongo na kiuria nikio kiuritio kiuria o kimwe kuliendaje. Riu mundu ogwetwo Cyrus Jirongo kurumirira gikuo giake kiria gekekire tariki 13 mweri uyu ni gutigetwo kuri na ciuria nyingi muno iria family yake ikoretwo ikiyuria o riri marathie na mbere gwethana na uma ya gikuo kia Cyrus Jirongo. Kuratuika Jirongo gitumi giake gia kuma Nairobi kuria mari na igongona atuike ni agia na thavari ya hinahi ya Naivasha kiariki. CCTV iria irarutirwo thiini wa kinyuo kia maguta kiria kirare haria mutino urekekeire niki gitumite ciage kurekererio kuri muingi. No akuo athi aria mari bathini aria mari o 67 kwagite o mwetu kana eri magitikira kwaria tumenye ni kiria kiarire kiria kingi. No riu ataramu aria mari a kuruthinja mere matongoretio ni ndagitari Johansen Oduor Onwa thirikari anyitanire na aria marake chaguritwo ni family ya mutigaire ni ndagitari Joseph Ndungu, Bernard Mindia na Martin Wanyoike. Othe ni maragikorwo makirekeria report na kurauga ati arakwire ni tondu ni ari na nguraro njuru muno mwiri-ini wake, ni aunikite guoko maguru oro ndomwe na githuri giake ni kiari kiurange ni aurite na kaunika baru ona ngoro yake ni yathecetwo ni mahindiria akurio ni agia na mutino. No riu ciuria no irathie na mbere na kurio ona akoro ataramu amere maraugire nima aya gukua akoru akuire ni tondu wa mutino uria wekikire. No riu ni maraugire no marakuire sample iria iguthie na mbere gwikwa uthuthuria nigetha kumenyeke na makona niki kirarire mundu ogwitwo Cyrus Jirongo. Ile dozi tamu itakunenepesha Krismasi, wataalamu waonya. Arigitani marauga njohi iyo kunywa nyingi, njohi iyo gutukania na thota, irio icio kuria cina maguta maingi na cukari muingi ni ugwati munene hari ugima waku wa mwiri. Ajabu ya makalameni kuongeza chumvi kwa kinywaji cha kahawa. Umuthi ni maundu megi ugima wa mwiri. Ndagitari arauga ati kuri na arume mekirirwo kahawa mabaga magagekira cumbi ati nigetha kanyihanyihie ururu, no ndagitari arauga gwikira kahawa cumbi uguo ni guthukio. Umuthi tukwaragia ciigie ugima wa mwiri. Tathikiriria mundu wothe wahenirio ni mutungatiri wake moe bia maigirire kwa Optcoin ni ahariririe ni tondu Optcoin riu ni gwite. Hari na pastor mwe ndiramenya muno ogwitwo Paul Mwangi, ari director kura kwa Central Kenya Conference of the Churches, guku ni kwa SDA. Naho gwetereire hau no wakuga mutungatiri witu. Ikoragwo ikuruhanitie makanitha ma Nairobi, Kiambu na Machakos. Kurerikana kuratuika ni kurite besha nyingi muno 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 muno, na Kenya aingi marerikana ni makonetwo besha ici na makonetwo kuhitukira makanitha macio ma SDA, makanitha mangi tutegutira tukianirira guku andu maguthitwo uri otari wona. Tathikiriria ati mundu areragwo kwamba kwiyandikithia ni ciringi 24,000 na ugakiigirira kuri maraigagira ciringi 130, kuri maigire nginya ciringi 200 na ugithie guciruta ugakora cie nyingi. Mwambire makiro meterere thiko 40 magicoka makiro mongerere thiko ingi. Riu kuri pastor mwe ciringi milioni 94 cirairwo na cirora. Udo ni Kenya ingi muno maririte ni kwikana ndamutumagira tunyamuto na Kenya ngwiciye tutithomaga tutari utha turaria ni kuri nengi already irathie na mbere na ndu ni marari atuga mundu aratunyirwa milioni 96 million. Na ni kwa tukire ni kwina andu makiria 10 mari yuragire ni tondu wayo. Ni horo ciro ndi o muno. Horo ciro ndi gwaragia na muhe horo. Ndamwira mundu njoi muno wa hakuhi. Ni araguthirwo 130. Tene na ndamukanitie. No riu ni itata iria-ini ungiringithania na milioni 90. No milioni 96 nyoka bire. Agikorwo kanitha uria Ruto magathie kuhingura haria Kiambu town wa ACK wa 400 million. Ni wa 80. No 80. No, I think 80 million. Riu ucio atunyitwo mbeca cingiaka kathindiro ya Kiambu ya ACK. Imagine
andå arä a marĩaga mbeca cia andå nĩ maratũtanga thiĩ nation rĩu thiĩ nation twendaga tondũ rĩrĩ tũragio nĩ kũngĩigua atĩ mbeca cia kũraigĩra igaciara o mweri gĩcunjĩ kĩa 30% tũigĩre thĩinĩ wa Daily Nation he senator ũmwe itekũgweta augĩte nĩ atwarĩte mamirioni iciarithĩ senator eho wa kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ mũkũmuona tamũmenya Yes. Rĩu rĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia gĩkuũ gĩa Cyrus Jirongo no Nyokabi nĩ atũmenyithia ciothe ciĩgiĩ ciũria cia ũrĩa gĩkuũ gĩake gĩakorirwo gĩkĩhanĩka nocio ciandĩkĩtwo kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Rũgano rũrĩa nguerera rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja rũgano rwĩgiĩ ambunge arĩa marenda gũthama kĩama kĩa ODM. Wa mbere etagwo Karori Omondi nĩ wa kũrĩa Suba South harĩ na Mheshimiwa Edwin Sifuna senator wa Nairobi, Mheshimiwa Richard Omoima Onyonka senator wa Githii, Caleb Amisi Mheshimiwa mũmbunge wa Saboti, Anthony Kifagedi na wa Kitutu Chache, Babu Owino Embakasi ya irathĩro hamwe na Mark Nyamita wa gĩcigo bunge kĩa Uriri. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja njĩtĩkĩria ndakinya karatathi-inĩ ka mũgwanja ndakora ambunge ndakora senator Sifuna na Mheshimiwa Caleb Amisi makĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ciĩko icio ũrona magĩka makĩinagia moko nĩ iria ciĩragwo nĩ gavana cia tawe ĩkuga nĩ twarega na nĩguo nĩ maroiga nĩ mararega nĩ manogete nĩ gũikara kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga akuire makĩria ma mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira. Ngathĩti ĩno ĩroiga thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuonekana akiuha kĩama kĩa ODM na akoiga nĩ gĩkũmba thiritũ na kĩama gĩake kĩa UDA tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 kũrĩ na ambunge marĩ na meciria ngũrani. Acio twakũgwetera hau nĩ arĩa marenda gũkorwo magĩetha ciama ingĩ kũrũgama iturwa ngũrani. Ta rĩu Mheshimiwa Babu Owino arenda gũtuĩka gavana wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ kũronania dalili ciothe ndegũkorwo kĩama-inĩ kĩa ODM tondũ nake gavana Sakaja athurirwo na UDA na nĩ aronekana akĩogokerera mũno kĩama kĩa ODM. Nĩ kũrerĩkana atĩ atongoria acio rĩu mareciria ũrĩa mangĩkorwo magĩthugunda ngwatanĩro njerũ nĩguo magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano nene iroka makĩhũthĩra tigiti wacio. Ta rĩu senator ũgwĩtwo Edwin Sifuna na nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩ akoretwo akĩregana nakĩo na nĩ marĩ na ngwatanĩro ĩretwo Kenya Moja marĩ na Mheshimiwa ũgwĩtwo Babu Owino na Caleb Amisi ona wa Mũcoba no wa gĩkundi gĩkĩ. Maya nĩ maũndũ magweterera na kuona ũrĩa megũikara ci hau karatathi-inĩ ka mũgwanja. Ũngĩcoka thutha karatathi-inĩ ga gatandatũ ndakora Ndagĩtarĩ Ruto mũtongoria wa bũrũri haha mũthenya wa ira nĩ aratuirwo mũthuri wa andũ a rũrĩrĩ rwa Jaruo ehumbĩte nguo ciao ithondeketwo na njũa na agacoka akanyita itimũ na akanyita ngo. No kũrĩ na mĩkana hetwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga angĩkorwo ciama ici cierĩ nĩ igakorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano nene. Hamwe na marĩa meho nĩ gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ atongoria arĩa mathurirwo kuma kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza John Mbadi arĩ minista wa kĩgĩna, Mheshimiwa Opiyo Wandayi wa thitima na hinya wa kũhũthĩka na PS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo hamwe na ũngĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga matigũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa thirikari. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere gũthingĩrĩria Ruto angĩkorwo nĩ magathiĩ hamwe gĩthurano-inĩ atigĩrĩre mũndũ ũrĩa magakorwo makĩamũra na gakorwo arĩ mũnini wa Ruto umĩte kũu gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza na ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Cia karatathi ga kerĩ na ga gatatũ Nyokabi no cia mũtũrĩre wa Cyrus Jirongo na ũrĩa ũtuĩrio ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wake. Ndiĩ kana nĩ ũkuonete rũgano rwĩ page 8 ũrĩa ma MCA na magavana mathetherete mbeca citũ magĩthiĩ thabarĩ. Mũndũ wĩtwo controller wa budget Nyakang'o-rĩ, Margaret Nyakango arauga Gĩtui, Kajiado na Kakamega kũu nĩkuo andũ mahũthĩrĩte mbeca iria nyingĩ mũno gũthiĩ tua na kũrerĩkana makoretwo magĩthiĩ makahũthĩra maciringi milioni 500 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa kenda.
Kitui County ihũthĩrĩte makĩria ma ciringi milioni 106 gũkorwo magĩthiĩ, na gũkerekana County Assembly nĩ ihũthĩrĩte ciringi milioni 38 milioni 38 turuma 570 igacokererwo nĩ County ya Kajiado ihũthĩrĩte milioni 89 turuma 9. County Assembly ikahũthĩra milioni 43 turuma 81, icio ingĩ ikahũthĩrwo nĩ office ya governor. Nĩ kũrĩ na timu ĩngĩ ĩtagwo Kajiado, atĩ nĩ kũrĩ na MCA mathire Ghana kĩndũ gĩgwĩtwo Hansard Association Conference gatagatĩ ga tarĩki 11 na tarĩki 16, na mahũthĩrire o mũndũ milioni 1.67. Na nĩ kũrĩ angĩ mathire kũndũ gũgwĩtwo Singapore kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ kuma Julai 13 nginya 21, makĩhũthĩra o mũndũ milioni 1.25. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ mathire kũrĩa Russia makĩhũthĩra ciringi 532. County ya Kakamega ihũthĩrĩte ciringi milioni 75 o gũcera gũkũ guo. Milioni 70 na 450 ihũthĩrĩtwo o gũkũ, icio ingĩ igakũhũthĩrwo nĩ andũ megwĩtwo Assembly. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mũthikĩrĩria makoretwo mahũthĩrĩte mbeca gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Baringo, Garissa na kũrĩa kũngĩ. Na rĩu county icio rĩ nĩ ciothe kana county 8 rĩ ihũthĩrĩte mbeca icio o gũthiĩ gũkũ tu, tũtigũthiĩ na nja mĩeri ĩrĩ peke yake. Rĩu county iria ndona itathiĩte itahũthĩrĩte mbeca ũru nĩ Embu, no nĩ marĩte milioni 22 na thabarĩ cia thĩiniĩ. Bungoma milioni 1, Kirinyaga makarĩa 15, Murang'a 16 milioni, Nandi milioni 13 gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. No kũrĩa Tharaka Nithi nĩo mathiĩte tũthabarĩ tũrĩa tũnini mũno, na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mandera na mbia nĩ ikĩrĩmu cionwo irĩagwo. Kiambu rĩ 56, Nyeri 70.1 million. Thabarĩ katukinyie hau reka tuthiĩ gĩkuũ kĩa Justice Ibrahim Mohammed nĩkĩmakĩtie kana gĩkoretwo kĩinainĩtie rũhonge rwa ũcirithania. Arakuire mũthenya wa ira na ndĩreciria ahota gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke thiĩ page 15 tondũ wa Musaudi. Kũrĩ na gatinga Kamomodi ke haha Kamodi kambĩrĩirie na bottom up, nĩ kariganĩrwo nĩ bottom up, no gũthiĩ gathiĩte karutĩte ndogo njirũ gatiĩkagwo service karagita gaka. Rĩu karorete njĩra ya Singapore, na William Mũrathi akiugaga atĩrĩrĩ no tũgũkinya Singapore na Kamodi. Kũu rĩ nĩ mĩaka ta 400 tũgĩgakinya na Kamodi kau. Andũ tũrathiĩ tũkĩmondaga maũndũ maingĩ, tũrathiĩ twarĩire mbere ugĩte nĩ mĩaka 30 agĩcoka akĩmĩtua 10 juzi tu rĩturũkana rĩ araugire nĩ 20 in 2 weeks tũkorwo twĩ Singapore. Haya, ici cia president wa America gũkorwo ekĩrĩire bũrũri wa Tanzania mĩkana na mabũrũri mangĩ ma Afrika nĩ itarĩirio karatathi-inĩ gaka na nĩho itambũrũkĩtio wega. Mabũrũri mangĩ ndona mahutĩtio nĩ bũrũri wa South Sudan, DR Congo na Somalia, oro ũndũ ũmwe na Burundi. Macio nĩmo mabũrũri marĩa mekĩrĩirwo mĩkana ya gũthiĩ kũrĩa Amerika, na nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ 12 marĩa makoretwo mahutĩtio. Cia gĩkuũ kĩa Jirongo cia karatathi ga kerĩ na itambũrũkĩtio thutha wa kamera cia thiri gũkorwo cirutĩte ũrĩa gwathire na mbere. Gĩkuũ kĩa Justice Mohammed Ibrahim nĩ kĩinainĩtie rũhonge rwa ũcirithania cia karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Karatathi ga gatandatũ nĩ watũmenyithia icio cia kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Luo Nyanza, gũkĩrĩkana mũndũ wĩtagwo William Ruto mena mũthuri ũgwĩtwo Oburu Oginga nĩ marakorirwo magĩtuo athuri a rũrĩrĩ rwa Jaruo. Cia bara iria ikoretwo kũrĩa Transmara nĩ ndakora chairman wa KANU nĩ orĩtie bara icio ikorwo igithĩrĩrĩkĩra. Nĩ tondũ wa Musaudi na igana kwa igana nĩ kũmuramura twamuramura ngathĩti citũ cikaire oro ũguo, na rĩu nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 8. Mũgambo wa mũrĩmi.
ukireherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũthĩnjĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maklik. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maklik, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advance Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advance Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maklik ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maklik kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ Karuco na Karuco ĩngiriabu nayo ngiriabu ĩkĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ aratuonia kĩrĩmarũme nĩ kĩgariũre. We akĩanjia harĩa thĩ agĩthiathiĩte ũguo na rĩu ũrĩmi wake wa ng'ombe nĩ ũrĩmi mũtheru na ũreyonania. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake. Njĩtagwo Ephantus Mũthikenda Mbĩri, gwitũ nĩ gũgũka itũra rĩa Karuco, Ngiriambu, Njũkĩ-inĩ sub-location. Niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, kaũa na mbembe cia ng'ombe. Mũthike kwanjia ũrĩmi wanjĩrĩirie atĩa? Niĩ ngoragwo veterinary surgeon, nĩ njĩkĩte veterinary medicine University of Nairobi kũrĩa ndarĩkirie mwaka wa 2002. Kuma bau nĩ ndacokire gĩcagi ngĩkorwa mawĩra namo matikoragwo makĩonekana raithi ũguo. Kuma bau nĩbo ndatuĩkire private practitioner wa veterinary within the local area, na bau no rĩu maũndũ makwa ma ũrĩithi wambĩrĩrie. Niĩ ngĩanjia ng'ombe ya mbere katwagũranĩrĩte ng'ombe mwe ngũrũ tũciĩtaga mũgoco gũkũ, ng'ombe ngũrũ. Niĩ ngĩruta 8,000 na my sister etagwa Mary akiruta 7,000. Ũrĩithi witũ na Mary bau nĩbo wambĩrĩria. By then kwarĩ mwaka wa 2004. Mary ndarĩ mũbiku ona nĩ ndarĩ mũbikani. Twekaranga Mary no kĩrĩa akĩbika. Rĩu abika tũkĩgana ng'ombe. Mary akĩthi na ng'ombe ĩmwe gacaũ kayo na ningĩ tigwa na gacaũ kayo. Nyina tũkĩendia. Na hau rĩu nĩbo ũrĩmi witũ wambĩrĩrie kuma bau rĩu. Na ndagĩkĩo nĩ tũkoretwo tũgĩkũra o kabora nginya tũgakinya barĩa rĩu tũkinyĩte ndagĩka ĩno. Nĩndacokire ngĩandĩkwo na ngĩtiga mutumia gĩcagi. Rĩu mutumia ũcio nĩ wakoretwo akĩrora mahiũ makwa na agakorwo atwarithĩtie wĩra wega mũno. Atĩ Mũthike ndarĩ na mbia, makĩnyitanĩra na mwarĩ wa nyina makĩgũra mũgoco, makĩũrera ũgĩciara ciana 2. Mwarĩ wa nyina akĩhika akĩoya kamwe, nake mũndũ ũgwĩtwo Mũthike akĩoya kana karĩa kangĩ, ĩno nene makĩendia, na nĩ ta kuonania ũrĩmi wake wanjĩrĩirie harĩ njaũ ĩmwe. Mũthike, ta tũcokerere haha. Niĩ ngĩanjia ng'ombe ya mbere katwagũranĩrĩte ng'ombe mwe ngũrũ tũciĩtaga mũgoco gũkũ, ng'ombe ngũrũ. Niĩ ngĩruta 8,000 na my sister etagwa Mary akĩruta 7,000. Ũrĩithi witũ na Mary bau nĩbo wambĩrĩria. By then kwarĩ mwaka wa 2004. Mary ndarĩ mũbiku ona nĩ ndarĩ mũbikani. Twekaranga Mary no kĩrĩa akĩbika. Rĩu abika tũkĩgana ng'ombe. Mary akĩthi na ng'ombe ĩmwe gacaũ kayo na ningĩ tigwa na gacaũ kayo. Nyina tũkĩendia. Na hau rĩu nĩbo ũrĩmi witũ wambĩrĩrie kuma bau rĩu.
riu na ndagikeo ni tukoretwo tugikura o kabora nginya tugakinya baria riu tukinyite ndagikeno ndacokire ngiandikwo na ngitiga mutumia gicagi riu mutumia ucio ni wakoretwo akirora maiyo makwa na agakorwo atwarithitie wira wega muno. Muthike mahinda-inĩ maya turaria nawe ri wina ng'ombe cigana na urakama cigana? Turakama ng'ombe 6 kwa muthenya umwe. Ng'ombe icio 6 ni ikoretwo igutuba lita 110 igana ria 10 o muthenya iria iraruta wega muno. Ndagikeno iraciarire mweri 1.5 muthiru iraruta kilo 32. Kuna ng'ombe 3 cie in calf alafu bena tusau o 7 iria go kambuni twendagiria itagwa Kirima Dairy na mweri muthiru nimerigite gutuba o lita 45. Kobingo President William Ruto ekuria State House Sagana akiuga iria rinyibite muno rikorwo rikiuma ciringi 50 tukaritaga kwa thiri ata tondu tutiri twakinyaniria bau na ningi nginya irio ni ikoretwe itekugwa beside kuga ati ni ekureta mbembe cia kathirikari irio itiri ciagwa ikoretwe igitubibinya muno. Muthike ng'ombe cia kwirona ni iri thaka muno iriaga ki? Ndagikeno ng'ombe muno ikoragwa ikiria silage alafu igakorwa ni iratukanwa na irio cia kugura ndukani na kuna thara na kuna nginya hay na riu twekogu ni turakwa tunyibitie cost muno ni undu irio ni yucokete gukorwa na mbeca cia iguru muno ni undu wa ukati short cost tugakorwa turaba corn silage. Uhoro uyu wa ng'ombe reke njuge ni uhoro mwega no ukiri mathina. Ni tukoretwe na challenge nyingi muno no angikorwa iria no rikorwo rikigurwa wega na bei ya irio ithondekwe no tukorwe tukithina mbere o buria twabota gukorwa tukiruta ng'ombe nyingi kana nginya iria ringi tukaingibia ng'ombe tukaingibia urimi ona kwani wa subsidiary urimi ta kawa tondu kana depend na ng'ombe muno kuruta corn silage bando nikyo gitumi koguo ni tukoretwe tukiona taka maundu acu mangikika future no ikorwo bright muno ya urimi. Uyu niwe mutumia wa Muthike tondu Muthike ni acokire akiona wira tondu ni uiguire we ni mundu uthomeire udagitari wa mahiu riu ni mutumia ucirutagira wira. Hari twanjitagwa irini wa wira kuma Karuso Ngiriabu niene niungwa andugamirire guku tondu muthurie mwena ungi akietha na ng'ombe ni ikoretwo ikinjiga wega ona gwakorwa ina challenge mwena ni wa irio iguru muno neria tugakwa tutiraribwo na mbei iria yagirire na kwa kawa ni turimaga tugatwaraga kuyuni mwena ni wa kawa ndengiuga ni turaribitwo uru tondu ni twakinyiritwe o ciringi 145 pa kg na kawa karari kega no nako kena challenge tari we ciero ni irabia muno nikyo turangira afiti tukona kaba kurima ruiro ru no ruretiria mbebo na rikorwo tweka ta Muthike na rikorwo tweka ta mwari wa nyina twanjie kuma hare athi ungikorwo wina ngiri ciaku 7 kana kiria wina kio wanjie na kiria wina kio na ni ugakora wakinya hau. Nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Karuso ni Ngiriabu nayo Ngiriabu ikirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucoe mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni yehokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria cumbe wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njau ciina hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ina vitamin A, protein na amino acids irihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagiriria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ugima mwega wa mwiri. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-ini cia ng'ombe yaku wionere umithio. Indo ici ciothe ni ironekana Agrovet-ini yo yakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria cerera www.ckl.africa kana utume SMS itari marihi kugerera 22537. Nĩ thaa ĩmwe na kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na twĩna mbeca kũrĩa gwa Changamkia Krisi
na nĩ star 236 star 2#. Ukiumagara rucini no gicoka reke winuke utari kana winuke wina kindu moko na winukire ciana ciaku na kindu. Nĩ thaa imwe rucini mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine. Inoro Oroshine. Aciari gũtarĩria matanya mao rĩrĩ moimĩrĩra ma woyani wa arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 10 makahithũrio mũthenya wa rũciũ. Arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩ-inĩ kĩa Marimĩra kũrĩa mwena wa Kangema gũtetia arĩa marathuthuria ũici wa magetha mao ma mbeca nyingĩ, na NTSA ĩrĩ kwambĩka mũngũrũrio wa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ thigũkũ ya Christmas yatigia kiumia kĩmwe tu. We as Kenya Union of Clinic Officers, we do not take any pleasure in strikes. In fact, our most comfortable place is in those hospitals attending to our patients. Tukio ikinya riu tuyitho inya tukana kuma ne ngoma. Riu nikio tungite tukanyitana guku gikundi tuketha bandu station ni bara makaiga bunda cia. Kuma tambiria kuiga station ni ugo tutira kuiga bunda cikubi na ni turarigwo nginya uniform iria tungigura tondu tutiramenya nginya mafuku maria tungigura. Tutiramenya kana kuria megucagura kana kiria na hitukite nakio nikio eguthii guthomera ona kana uhoro wa bithi turia tukanire. No twende muno thirikari etuteithĩrĩrie hau tondu tariu aria maraingira cukuru ni turarigwo mekuingira na mekuriha ki na tumenye mutaratara uria ukurihwo na ni mbeca cigana irarihwo. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wotugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Arigitani a gĩkĩro gĩa kiriniki kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ya KUCO rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa kũgomera wĩra kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, moigĩte mũkana ũrĩa mahete thirikari cia matũra wa matukũ 21 werekeire gũthira, ĩndĩ gũtirĩ na ũiguithanio ũrĩa ũrakinyanĩrio wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa makoretwo magĩtia. Kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ Peterson Wachira, moigĩte matigũkorwo na wĩki ũngĩ o tiga gũkorwo makĩiga mĩrothĩ na gũthararia mĩhang'o ya ũrigitani rĩrĩa Kenya magakorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert wa Maina agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Makĩaria marĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru thibitarĩ-inĩ mũnene wa PGH. Solidarity forever for the union makes us strong. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩwe Peterson Wachira, maugĩte wendi wao nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Kenya mathibitarĩ-inĩ. Ĩndĩ kanjũ ya magavana ndĩkoretwo ĩkĩmathikĩrĩria thengia wa mũkana wao wa thikũ 21 iria cierekeire gũthira kiumia gĩũkĩte. We as Kenya Union of Clinic Officers, we do not take any pleasure in strikes. In fact, our most comfortable place is in those hospitals attending to our patients. They can prioritize the issues in dispute and resolve them before the 21 days. They have failed to do that. On August of 2023, Judge Hiram Ongaya of the Employment and Labor Relations Court directed that by December of 2023, we were supposed to have concluded our collective bargaining agreement. That did not happen. But the Council of Governors that was tasked to ensure that that coordination is done to negotiate centrally did not answer even one of the many correspondences we did to them. Kũringana na maabitha ya ũrigitani
maugite gukinyeria tariki 23 mweri uyu gutire murigitani rungu rwa kiama kiao ugakorwo wira-ini kuona na wiguithanio wao na ministry ya ugima wa mwiri ndoigana gwikirwo thairi ni minister ona kana nyongerera yao ya mishara gukinyanirio ni ruhonge rwa SRC. On the side of the Ministry of Health, we concluded the negotiations on the CBA and we got all the approvals from the Treasury and the SRC. The CS has not found time to sign. There is a salary review that increased the salaries of all workers in this country in cycles, from cycle 1 to cycle 5. But under the counties, they are still under the second cycle. So now you understand why we have no other option as clinical officers other than go on strike. Seprin Kerubo ni muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa maabitha ya ũrigitani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. It has reached a moment that clinical officers we need to come together so that we can have that solidarity and unity so that we can be able to give service delivery when we are really having that morale to serve our patients. I think the only way out is just to go on strike so that the Ministry of Health and the COG can come in together and give us our CBA and also the third and fourth cycle of the SRC payments. I think the county needs to look on that. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tugitigana na uhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũgũkĩre uhoro wĩgiĩ gĩthomo na aciari rĩu marĩ na wetereri mũnene rĩrĩ moimĩrĩra ma woyani wa arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra giredi ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ magakorwo makĩrekererio mũthenya wa rũciũ. Arutwo milioni 1,100,000 nĩo makorirwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA rĩkĩo kĩa mbere kĩa giredi ya 9 rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CB na nĩmerĩgĩrĩirwo kũingĩra giredi ya 10 mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka. Na thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Professor Julius Bitok yugĩte arutwo nĩ magakorwo marĩ na mweke wa gũcenjia mathukuru marĩa mekũingĩra wona woyani ũcio wambĩrĩria kũmakinyĩra mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki tũkũrĩa mwena wa Moro Joeli Kimani wa Njogona nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok augĩte arutwo hamwe na aciari ao nĩ makambia kũmenya mathukuru marĩa arutwo makaingĩra nĩ ũndũ wa mathomo ma senior school mwaka ũkĩte. To be able to know which schools and pathways have been placed, a learner sends their assessment number to the number 22263 and there then instantly they'll be able to know which schools and pathways that have been placed starting Friday this week. Oho Bitok augĩte arutwo nĩ mekũgĩa na mweke wa gũcenjia mathomo marĩa mekwenda gũthiĩ na mbere namo kũringana na grade ĩrĩa mũrutwo aragĩire. If they don't like the pathways or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Mwena-inĩ wao aciari mwena wa Moro maugĩte mathiĩte na mbere na gũtukanĩrwo nĩ ũrĩa gĩthomo gĩa senior school kĩratwarithio na mbere kuona nginyagia rĩu mationete mũndũ wa kũmatarĩria. Tũrĩ aciari tũrĩa tukanĩre tondũ arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ kĩrekirwo na nĩ marathiĩ secondary rĩ tũtiramenya gĩthomo kĩa ũrĩa gĩgũkorwo kĩhana na tũrĩ aciari nĩ tũrarigwo nginya tũrĩa tukanĩre tondũ tũtiramenya cukuru iria megũthiĩ na nĩ tũrarigwo nginya uniform iria tũngĩgũra tondũ tũtiramenya nginya mabuku marĩa tũngĩgũra. Tũtiramenya kana kũrĩa megũcagũra kana kĩrĩa mwana hĩtũkĩte nakĩo nĩkĩo egũthiĩ gũthomera ona kana ũhoro wa bithi tũrĩa tukanĩre tondũ matukũ maya ti ta tene. Ũgacoka ũgakora akorwo nĩ bithi nĩ ongereirwo ũkarigwo rĩu mũciari angĩrora nakũ. Oho nĩ matarĩirie matitaũkĩirwo wega indo iria irabatarĩkana kuma kũrĩ o mũrutwo nĩguo mambie gwĩbanga tene o rĩrĩ thikũ cia kũingĩra thukuru-inĩ irakuhĩrĩria. Tũtimenyete ũhoro wa mabuku tondũ no tũraigua kambuni cia gũcabithia mabuku cikiuga atĩ ona thirikari ĩna thirĩ wao wa mabuku marĩa mana saba na makauga matirĩ na mbia ingĩ cia gũcabithia mabuku tondũ ona matikĩrĩ marĩhwo mabuku marĩa macabĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ hau. Koguo ona hau no harĩ ũndũ ũratũma tũkorwo tũgĩtigĩra. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari na ministry ya gĩthomo kwambĩka mathomo kũrĩ aciari nĩguo mataũkĩrwo wega nĩ gĩthomo gĩa senior school kuona nĩ rita rĩa mbere
kirambiririo guku bururi-ini. No twende muno thirikari ituteithĩrĩrie hau tondu tariu aria maraingira cukuru ni turarigwo mekuingira na mekuriha ki na tumenye mutaratara uria ukurihwo na ni mbeca cigana irarihwo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩ o gĩthomo-inĩ nĩ atĩ aciari arĩa marĩ na arutwo marakorirwo marĩkia kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ maroria thirikari mahe ihinda rĩiganu rĩa kũharĩria gũkorwo magĩtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ma secondary makĩingĩra ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria Januari 12 mwaka mwerũ ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Kiambu moigĩte kuona woyani wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrekererio mũthenya wa rũciũ. Kũrĩ na aciari megũkorwo magĩbatara gũkorwo magĩethera ciana ciao mathukuru marĩa megũkorwo makĩingĩra rĩrĩ thirikari ĩtarĩ ĩrarekereria mabuku marĩa ciana ciao igũkorwo igĩthoma namo. Charles Gĩkunga wa Kariuki nake nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kiambu marahoya kuongererwo mahinda ma kũharĩria arutwo arĩa maratanywo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. Majina yangu naitwa Joyce Watere. Matuongerere ihinda at least tukorwo twĩharĩria ta aciari, tondu kũringana ũngĩrora na kũringana na economy ya Kenya thaa ici rĩ, aciari gũtirĩ mũciari wĩharĩrĩirie na senior school. Nĩma tũngĩongerera kahinda rĩ, no tũgĩe na time njega ya kũharĩria ciana citũ ona ithuĩ aciari kwĩharĩria kĩmbeca nĩgetha tũhote kũmatwara cukuru. Arũgamĩrĩri a macukuru maracakaya kuona ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩraheana mwerekera wa indo iria irabatarĩka cukuru kũringana na gacĩra kana pathway ĩrĩa mũrutwo kana cukuru ĩgũthomithia. Ũndũ ũmwe ndĩrĩ ĩracabithia mabuku marĩa makahũthĩka kũringana na mũtaratara wa mathomo ma CBE. Jane Wangari wa Karu ũingĩraga ũkaheo mabuku na ti mabuku marĩa tũrathiaga tukagũra dictionary, kamusi and whatever. Ma nĩ mabuku merũ tondu ĩno nĩ curriculum njerũ. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩho kĩngĩhũthĩrwo na curriculum ĩno ĩho. Kwoguo thirikari ĩna wĩra mũnene wa kwĩharĩrĩria. Wakinya nĩ sports tutire na indo cia sports. Kwoguo hena wĩra. Endia a mabuku na indo iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ onao makiuga matirĩ maramenya wega kĩrĩa aciari mabatie kũgũra, makiuga makoretwo magĩtara hathara kumana na mabuku gũcenjio o mwaka mataharĩirio mũno, tondu rĩu mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ makoretwo magĩcenjia mabuku na rĩu ithuĩ twagĩra mabuku ma kwendia haha tũticokia Nairobi nao maigaga matirĩ na gwa gũtwara. No wona reke tuge nĩtũthiĩte mabilioni ma mbeca nyingĩ mũno hathara. Guoya ũngĩ ũrĩ na aciari nĩ wa mũigana wa bithi ĩrĩa mũrutwo ekũrĩha kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkorwo arĩ kĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo, rĩu makĩenda ihinda makĩria rĩa meharĩrĩria maya mothe. Hama rĩtwa njĩtagwo Peter Mbogua. Gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria meharĩrĩria ma selection kana maumĩrĩra ma selection, nĩ ndĩrona time ĩrĩa aciari mekũheo ndĩgũkorwo ĩ njiganu ya gwĩbanga, nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ta mũciari na mbia no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Murang'a na arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩ-inĩ kĩa Marimĩra gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema Murang'a marauga matiganĩire na ũtuĩria wĩgiĩ ũici wa magetha mao. Maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa kũgomithanio nĩ maabitha wathani wa matũra makĩmenyithia atĩ kũrĩ na ekwĩrwo marĩkĩtie gũikio ngono na mahingĩirwo thero magĩthiĩ na mbere kũhũngwo mahũri-inĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu. Mũnini wa kamishina kũu mwena wa Kangema Esther Mwamure aranĩrĩire mũkana akĩhotomia thũgũrĩ ya kahũa na njĩra ya mũkohoro. Nĩ riboti ya Victor Kĩnuthia ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra ĩrĩ tũgũtirihĩra kũu mĩgũnda-inĩ kũrĩa nakuo kũrĩa mwena wa Ngurubani mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga arĩmi mehotorete na njĩra nene kũgitĩra ndigiri ciao itikaiyo hĩndĩ ĩno twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Moigĩte mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kĩmera-inĩ ta gĩkĩ nĩrĩo ndũru cia bunda ciao ikoragwo ikĩiywo na igathiĩ gũthĩnjwo na kũmatiga matarĩ na gĩa kũruta wĩra ta kumĩria magetha ma mũcere hamwe na makinya marĩa matacũkĩtie nĩ gũcokanĩrĩria bunda iria irarara irangĩirwo
twakinyirwo nĩ arangĩri kĩũmbe tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi agĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ tũteithagia mũno gũkua mũcere. Tarĩu tũrũmĩria mũcere nĩ iratũteithia mũno na njĩra nene. Rĩu wakinya gũkũ kwaneka mũcere ithĩ-inĩ nacio tũtũmagĩra ngari gũkũ no tingĩtobora. Hingo ya thigũkũ nĩ bunda ciyagwo makĩria na nĩ twĩbangĩte mũno. Nyamũ ĩno nĩ ĩragũteithia. Ũrĩ ũkĩrĩte rũcinĩ ũkore ndĩrĩ hoi nĩ ũgũthiĩ hathara. Niĩ nĩ bunda taũni ĩno ya Nguruba nĩ magĩtarĩria ũrĩa bunda ĩkoragwo ĩrĩ ũteithio mũnene na ũrĩa makoragwo magĩcimenyerera na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩgetha itigakorwo ikĩiywo ta ũrĩa ciakoragwo ikĩiywo bau kabere. Kũringana na twacokanĩirie bunda ici rĩu ũngĩrora ta hano na twĩ mebangũrĩ bunda nyingĩ ta andũ ta 10 ũguo ona macokanĩirie kĩndũ ta bunda thate kĩndũ ka protein kamwe ũgakora rĩu haha hena soja ũrĩa tũheaga kĩndũ o wiki. Nĩ bunda taũni ĩno ya Nguruba nĩ mugĩte bunda nĩ ĩkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene gĩcigo-inĩ kĩrĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa nĩ mabotaga gũkorwo makĩingĩra na bunda ici kũrĩa ngari itangĩbota gũkorwo ĩkĩingĩra na gũteithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Aya wakinya rĩu kumĩria ta kũrĩa gĩthaka-inĩ mũcere rĩu ũratemo no ibatarĩnekagia kuo. Maĩ rĩrĩa maga no cikaga atĩa cinocio cikuaga maĩ. Bunda ĩmwe ĩragĩtwo nĩ hathara ya kĩndũ 20,000. Nĩ bunda taũni ĩno ya Nguruba nĩ mugĩte nĩ makorirwo magĩtacũkia makinya ma gũkorwo makĩgitĩra bunda thutha wa gũkorwo ikĩiywo gũkũ makiuga makoragwo makomborete kũndũ gwa gũciga mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ magĩciĩba nginyagia ũgitĩri gũkũ makiuga kwĩ ivinda rĩrĩ bunda taũni ĩno ya Nguruba nĩ itikoragwo ikĩiywo ta ũrĩa ciakoragwo ikĩiywo bau kabere na bunda nyingĩ iria ikoragwo ikĩiywo nĩ irikoragwo irĩ nja ya taũni ya Nguruba. Kama nĩtanyinjĩta James Kibwana ni secretary Mount Kenya region aya bunda ungiambĩrĩria kuna kwa maĩ maiga bunda ciao uguo na makaigira security yao kũu uguo gũkwa mĩcere kuna station tũkioya ikinya rĩu tũiyĩtho inya tũkana kuma nĩ ngoma rĩu nĩkĩo tũngĩte tũkanyitana gũkũ gĩkundi tũgetha bandũ station barĩa makaiga bunda ciao kuma twambĩrĩria kũiga station uguo tũtĩrĩa kuiya bunda cikubi na mware makoragwo makĩinũka na bunda ciao thutha wa kũruta wĩra thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nguruba na gũthiĩ matũũra-inĩ ta Thiva, Murubara, Gathigiri, Mathangauta na kũndũ gũtiganĩte nĩ mugĩte rĩrĩa makorwo magĩthiĩ kwa mũciĩ makoragwo makĩrara macirangĩire. Ũũ nĩ mũikari wa itũũra rĩa Nderwa. Ũtukũ wa mũthenya ndĩinũka ndĩciberia ndĩcimenyerere ndigwa kurugu ngakonyumĩte ndĩnja na tũratwĩkĩte road block nginya gwitũ tondũ wa tũngĩona mũndũ oka kĩndũ thaa mũgwanja ũguo na tũmũraga uma kũtha icio tondũ kibikibi rĩatũiya mũno bunda mũno nĩ andũ aya mena kibikibi cia itararuma. Ngiriboti Noro FM kuma taũni ĩno ya Nguruba nĩ Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Kirabu kia Mombasa United nĩ kĩragũthire kirabu kia Mwatate United na bao 3-0 thĩinĩ wa derby ya gĩcũa-inĩ ya ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL nĩ rĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kia Mbaraki Stadium mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Bao ici cia Mombasa United ciraikirio neti-inĩ nĩ Nehemia Onchiri ũrĩa ũrabungire mũkwanjũ wa penalty, Fidel Omondi na Kevin Okoth agĩbunga ya gatatũ na ya mũico. Kocha wa Mombasa United Gilbert Selebwa akiuga athaki ake nĩ maratĩire maũndũ marĩa marakoretwo makĩharĩrĩria kwa ihinda mbere ya ngucanio ĩno. Imekuwa game of two halves. Our game plan worked in the first half. Kama tungekuwa a little bit more composed especially in the final third. Hii game nafikiri tungeua mapema because we've lost at least eight good chances that would have buried this game. Then in the second half, of course, we tried something else because we knew wanaenda kuja full strength, wanaleta mastrika wengine wawili. Mwena-inĩ wake kocha wa Mwatate United Zablon Mwale akiuga mariona mwĩhoko wa gwĩka wega ona thengia ya igotha rĩrĩ. Tume create chances, a lot of chances, but shida ni convert. Display ya game iko, discipline ya positional play iko. So only two, sijui luck ilipotelea wapi, but tumepata 5 chances including ya penalty, but tume waste. Maybe vijana wameweka kichwa chini, but we believe time is coming. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua no ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire harĩ gwaka iharo cia gũthakĩrwo Kagi mwena ũyũ.
ritana riri rikitio ni kocha Joel Gatia uria ugite mbeu njithi ingi kuma iciga-ini citiganite cia kaunti ya Nyandarua makoragwo na iheo ngurani cia guthaka kagi indi makaga handu mangikira uguo, na uguo akienda thirikari ya gavana Ndagitari Kiarie Badilisha gwaka na kurikia iharo iria ikoretwe kiranira kuma riria yaingirire mwaka-ini wa 2022. uge karau uthike na ngofu uthie kuria kungi ni gukora twina upungufu wa iharo tondu iharo tutiri twina athaki international magithaka irabu cinene Nzoia Sugar, Harambee Stars, FC Leopards ni twina capacity njiganu ya kuruta athaki anake na ire amithako tondu mekuo no makaga andu akumatindika na makaga gwa guthakira ndi gavana marore iheo cia athaki a mibira thini wa Nyandarua no tihiraniro nigetha iheo iria twina cio acia mbeu njithi itikae kurira. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ora ni ndona ndininete cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci nĩ nywe. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Ndugacagure gatagati ga kugitira indo na gukura gwaku we mwene. Cagura cieri. Sanlam na Allianz ciukite hamwe gukugitira na njira ciothe. Sanlam Allianz turakuhe life insurance, general cover na uria ungigitira utonga waku ciothe ci handu hamwe. Atiriri, ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harry box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles. Turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara ukigita mwako waku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na mutaratara muhuthu wa marihi wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wikinye factory-ini itu Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyendelia mutu. Benga faster. Madhe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Andu a nyumba, ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutacukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inooro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire, rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium, Murang'a County. Ni Juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa
Jeni Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothega na Shiro Ann Ndemwetaga mahera ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore ne Ihora Stadium Murang'a County Jumaa ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba ndukanahitukwo ni mwagoyo. Nĩ kahinda kega rĩu tumenye ũrĩa maũndũ maikaire ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Aya bas, reke twambe rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa kambuni ĩtagwo twaguthuka kwa Lea mũthikĩrĩria na twaguthuka kwa Lea twĩna ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ rũcinĩ rwega rũrũ tũgũkorwo tũgĩkwarĩria nĩgetha tũkwĩre ici cia mũtu wa Lea na nĩ twakũririkania o rĩngĩ atĩ gĩthai-inĩ gĩkĩ kana kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa mathigũkũ ndũgaikare oro ũguo tathikĩrĩria nyokabi. Haya na orĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria gũkũrĩkia mwaka Palea nĩ marenda gũcokeria ngatho andũ othe makoretwo makinyũkithanĩtie na rũgano rwao, distributors, partners, suppliers na andũ arĩa makoretwo makinyitanĩra hamwe nao marauga nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ mũnyiginyigi witũ na gũtũma tũhote gũkorwo tũkinyanĩirie maũndũ marĩa tũkoretwo twĩnamo. Gũkũ kwa Lea nĩ tũkoretwo tũgĩkũngũĩra customers aitũ arĩa makoretwo matwĩhokete na magakorwo matekũhera mũtu-inĩ wa Lea Premium Flour na no tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩrĩra atĩ nĩ tũgũkũrehera mũtu o mwega o toguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩikara nawe wega. Tũkoretwo tũhetwo kĩheo kĩa best premium brand, best quality, best marketing campaign na mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Krismasi. Lea Premium angĩkorwo nĩ ũrenda kũruga cavaci, mandathi, ũngĩenda thambutha, ũngĩenda keki, mũtu ti ũngĩ nĩ Lea Premium Wheat Flour. Na andũ arĩa marakorwo makĩinũka mũthikĩrĩria nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ nĩ wambĩrĩria mũthenya waku na Lea. Arĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ mũciĩ, twara mũciĩ mũtu wa Lea Premium kũrĩa gĩcagi, arata na andũ a nyũmba maruge na maigue wega. Tũraria horo wĩgiĩ kũruga na wĩikare wega na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ kuma gũkũ kwa Lea gũkũririkania atĩ rũgano rwitũ rũtirĩ ho we ũtarĩ ho na nĩkĩo tũngĩenda ũthiĩ na mbere na gũkenerera thigũkũ njega ya Kirithimathi na ũgĩe na mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Ngai. Bas, rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 29 kũrĩa Kiambu Road ndĩrona ngari irĩ nyingĩ mũno haha thĩinĩ wa barabara citũ kuma Kiambu Road gũkũ ũguo nginya Mũthaiga kũhiũka ũguo Thika Road ũingĩra harĩa hegwĩtwo kuma Survey gũkũ ũguo nginya kwa Mandizi ngari nĩ nyingĩ mũno. No ingĩre Survey no ingĩre handũ hegwĩtwo Kariakoo kana ĩyo ya bus station na ningĩ no ũhũthĩre barabara ya Professor Wangari Maathai Road kana hiyo ũcoke ũhũthĩre barabara ya twĩtaga ya Kipande Road. Kenyatta Avenue ngari nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ no iragĩthio kwĩmathĩra. Murang'a Road Jeff imeshikana kidogo na harĩ mũndũ nyingĩ ũracoka kanjĩra harĩa tũkwamĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha hegwĩtwo mwena wa University Way roundabout. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte mũthikĩrĩria no nyende tũkũririkanie ũmũthĩ nĩ kwega we. Haya, harĩ na ndũmĩrĩri yoka oro rĩu atĩ harĩ na mũtino mũru mũno wa barabara
na ugarakuruhania bathi ya Dreamline bus haria Magina Limuru Naivasha highway. Chokera ringi hari ngari kana hari na mutino moru muno wa farafara haria Magina Limuru Naivasha highway, na ne bathi ya guthana hau oru muno, na ne hindi andu marathi na mbere na gukorwo makirutwo. Andu marahuthira farafara iyo ya Magina Limuru Naivasha highway hena bathi iguthanite hau, na ne hindi andu marakorwo magikirutwo. Uguo angikorwo wi mwena ucio muthikiriria hari bathi haria Magina Limuru Naivasha highway. Ne no nginya twimenyerere tondu mitino na wanga ne ingihire muno, no nginya twibange, no nginya andu metikire kuheana iteo farafara-ini, no nginya andu matige gutwarithia ngari na thibidi ngananie, mathio kahora nigetha mahote gukorwo magikinya. Mitino ya farafara ni maingi muno, na ne tugaga kaingi ndereba wanoga nditikira tugwitikira kuga ni unogire na inywe ne ngari tigai ukorwo ku tondu ni inywe muratuma ati matereba magatengera muno nigetha makurehere mbeca. Rekei twenda na tumenye ati tungigithira inywe othe mugakua u nikiha muno rucini rwa muthi. Oguo twakwira hena mutino wa farafara haria Magina Limuru Naivasha highway. Oguo angikorwo farafara-ini iyo niturakihoya ambulance igikinye mwena ucio, niturahoya maabitha borithi makinye mwena ucio haria Magina hena mutino moru muno wa farafara. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. No reke twambe tunywe cai, na cai uria tugukorwo tukinywa ni wa macani makuma kuria kwa Eden Tea, na Eden Tea tugaga ni finest garden tea, na nitukwenda tukirikiriria kana gukorwo tukinywa cai uyu turithie kuria ugima-ini wa mwiri. Roro ni urarumenya ukwenda kuga atia? Gugaga twathie duka-ini ri tugure macani ma green tea, purple tea na tangawizi tea, oro ndomwe na tea bags na macani ma kawaida ma Eden Tea matheirwo kuria Karira na Estates, na nikuo tukwiraga ni mutamburuko-ini wa migunda ya cai wa Limuru, na tukwiraga the finest garden tea. We cai waku mucamo mwega unyite rangi no twike atio na irora uhuthira macani ni ukonokia mbeca gwatai muri wa biashara wina kamukawa ni thibitari ni kumurugaga cai kwa wingi ni igongona ni mukwenda andu makenerere cai wathie duka-ini muruge na cai wa macani ma Eden Tea. Kuna kuhura ruburu rwa ndereba chunga maisha ruru anirwa tene dereva chunga maisha dereva chunga maisha, angalia alama ya barabara, chunga maisha. Dereva chunga maisha. We hiyo ni kona, pana overtake kwa kona, chunga maisha. We hiyo ni mlima, hapana overtake kwa mlima, chunga maisha. Dereva angalia alama ya barabara, chunga maisha. Dereva chunga maisha. We hiyo ni kona, pana overtake kwa kona, chunga maisha. We hiyo ni mlima, hapana overtake kwa mlima, chunga maisha. Dereva
maisha. Kama gari na njaa, chunga maisha. Wanaingia, ngoja ingine, gari nakuja tu. Chunga maisha, abiria. Chunga maisha. Wewe, wacha dharau. Watu wote natumia hii barabara. Chunga maisha. Dereva ya gari kubwa, dereva ya gari ndogo, matatu, chunga maisha. Kila mtu, chunga maisha. Serikali inahimiza watu kuchunga maisha. Pana kupeleka gari ovyo ovyo. Chunga maisha. Kama ni kwa safari, chunga maisha. Kama ni kwa barabara Nairobi, chunga maisha. Kama ni Kisumu, chunga maisha. Kama ni Nakuru, chunga maisha. Kama ni Nyeri, chunga maisha. Hata Mombasa, chunga maisha. Dereva, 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 chunga maisha. Dereva, dereva, chunga maisha. Angalia alama ya barabara. Wananchi, chunga maisha. Serikali inahimiza kila mtu. Nä må rorio inyuothe må hå thä re barabara wega na kå rä a magina nä kwagä a må tino gatagatä ka rori oro å ndå å mwe na mbathi rori å ndå å mwe na mbathi harä a magina Limuru Naivasha highway harä na må tino må ru må no wa barabara. Maabitha borithi nä marorio mekinyie hau na ihenya ta å rä a kwahotekeka oro å ndå å mwe na ambulances cia kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nyandarua hau nä megåkorwo mateithĩtie andũ acio magurana na arĩa angĩ mangĩkorwo makĩkwamĩte hau nĩ tondũ wa jamu. Rĩu nĩ thaa 1 ĩtũkĩtie ndagĩka 39 nĩ ngwenda gũkũmenyithia maũndũ ũrĩa maikaire nyokabi gũkũ gwitũ kana ũrĩa maũndũ maikaire rũcinĩ. Wa mbere nĩ kĩriga gĩa gĩkuũ kĩa Cyrus Jirongo kũrerĩkana ti-itherũ nĩ akuire nĩ mũtino wa barabara no nĩ kũrorio ciũria nyingĩ mũno kũringana na ũhoro ũrĩa waheanĩtwo nĩ ndereba Cyrus oro ũndũ ũmwe na ũndũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩonekana na mbica cia CCTV. Kĩu nĩ kĩriga kĩa maũndũ maingĩ mũno. Ndĩronire andũ makĩaria na gũkiuga gwĩkwo ũthuthuria Baranginyo. Mũnene wa DCI etagwo Mohamed Amin ndĩraiguire akiuga andũ matige gũkorwo makiuga harĩ na ũndũ ũrahithanio. Riboti ya mĩrĩ nĩ ĩraumire na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa barabara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũ kwa Mohamed Ibrahim ũyũ warĩ jaji wa kũrĩa Supreme Court aratigĩtie thikũ nini mũno akorwo arĩkie itĩna rĩake rĩa kũrĩa igoti-inĩ rĩa inene igoti tũgĩru ĩtagwo Supreme Court na nĩ arakĩhurũkire akĩhurũkia ũhoro ici cia ODM kuma kĩama-inĩ kũu kũratuĩka rĩu nĩ gũtanyĩtwo andũ aingĩ mũno nĩ mekwĩyeheria nĩ kũririkanwo na mbere ya gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga nĩ kwarĩ na ndũgamano amwe makiuga ũhoro wa broad based government o matiretĩkania nayo gwata ambunge arĩa mbeũ ethĩ rĩu arĩa akũrũ no metĩkĩtie na makauga no mekwenda gũgasupport William Ruto thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027 no nĩ kũragĩtuĩka andũ ta Sifuna andũ ta mũndũ gwĩtwo Babu Owino na gĩkundi kĩu nĩ kĩrenda gũkorwo gĩkĩyamũra nĩgetha kĩethere njĩra ĩrĩa gĩkũrũgama nayo. Na Sifuna nĩ ũmwe wacio wauga Owino nĩ ũmwe wacio no na mũndũ ũngĩtagwo Karoli Omondi na andũ angĩ kũu marauga angĩkorwo kĩama kĩao nĩ gĩkwĩnyitithania na thirikari ĩno ya broad based atĩ nĩgetha president agathurwo 2027 nĩ magakorwo makĩehera rĩu rĩ president nĩ akoretwo agĩtindĩka Kalonzo Musyoka tondũ Kalonzo Musyoka nĩ aronekana ta egũkorwo arĩ we mũng'ethanĩri ũrĩa mũnene wa president William Ruto tũgĩthiĩ mwaka wa 2027
na mĩario nĩ ĩrakĩario gũkũ. Kalonzo Musyoka titherũ nĩ agakorwo akĩng'ethanĩra na president rĩu menake irebe-inĩ, nake president kũrerĩkana atĩ nĩ akoretwo agĩtindĩkĩrĩria mũng'ethanĩro nĩ kũta kwendos araendos mũndũ wĩtagwo Kalonzo nĩgetha magacemania nake irebe-inĩ. Hihi nĩ tondũ nĩ arona hihi tarĩ opponent wĩna ũritũ ũrĩa angĩkorwo agĩciria atĩ andũ arĩa angĩ mageciria, koguo nĩ tuugaga atĩrĩrĩ nĩwe wathiĩ ita no werwo ũcagũre mũkũrũa nao. Wewe mũndũ mũgĩ mbara ya ita njamba-rĩ nĩ endaga rĩmwe kaingĩ kauga atĩrĩrĩ mũndũ ndĩramenya atĩ ona twaigĩrĩrwo ratiri-inĩ-rĩ niĩ ndendoria. Hihi gwatuĩka nĩkĩo akĩonete kamathabu akamenya tangĩrũgamana na Kalonzo ũhoro wake kĩũteti, hinya wake, mĩario yake, kũrũgama gwake, ũcamba wake waya gũkorwo ndũngĩmachu wa mũndũ gwĩtwo William Ruto. Ũteti nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ macio, no tũgĩeterere tũkĩigue ũrĩa gũgũthiĩ. No nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Kalonzo Musyoka na njĩra nene mũno na kauga ndakĩte barabara kwao, ndarĩ ũndũ ekĩte. Akoretwo ũteti-inĩ mĩaka araugĩte 50 no Kalonzo nĩ aramwĩrire nĩ 40, no arauga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 40-rĩ ndagĩthondekete kĩndũ, nĩ barabara ĩyo kĩndũ anyitĩte akainũkĩria andũ ao. Acha nĩguo araugire wathiĩ itaha tondũ wanakorwo thirikari-inĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩonania kwanyu. Kwĩcia mũndũ ũngĩ ũrahotete kũrũgama na ũcamba ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigiji, na rĩu nĩ ahorerete kiasi kuma twauma kũrĩa mbere-rĩ. Acha nĩ araria, nĩ arĩgĩte kwaria kwĩrega nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mbere ĩyo nĩ tũramũiguaga mũno na nĩagĩrĩirwo no gũkiuga o kaũndũ nĩgetha aria mũkanegena, akira ningĩ mũkanegena. Rĩu mũrakĩenda atĩ reke tungumuthe, no ũteti rĩu nĩ ũgũkorwo wĩna, nĩ tũgũkorwo tũkĩmaka mũno tũgĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ marĩa megwĩkwo nĩ ateti tũgĩgakinya rĩu mwaka ũcio ũngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Anyway, cia andũ gũkũnjwo mbeca Optcoin nĩ magũthĩtwo wega proper. Andũ makũnjĩtwo 24,000, angĩ 30, angĩ 130, angĩ 100, 200, 500, 94 million. No gwĩciria atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ndona andĩkĩte rũgano haha mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria atĩ arutaga wĩra handũ M-Pesa-inĩ na nĩ kwandĩkĩtwo akĩoya mbeca ciringi 170 akĩigĩrĩra aigĩrĩra rĩu ciothe Ngai oi wathani he kanyamũ getagwo D9 ndiũ kana nĩ ũkoĩ no nyamũ tũu nĩ tũingĩ mũno no menye ngũingĩra kau nĩ ndaigĩrĩire niĩ niĩ ndĩ ndaigĩrĩra ndaigĩrĩra kwanja macio niĩ ndĩ ndaigĩrĩra ndirĩ ndaigĩrĩire no tondũ ndarĩ mũndũ wa andũ arĩa mbere rĩ ngĩcokia ona ndonire mũndũ gĩakiuga atĩrĩrĩ werĩ nĩ aigĩrĩire na nĩ araluzire 5 no nĩ arakoretwo athondekete mita 2. Tareke ngwĩre niĩ ona wangĩgoka anjĩre hihi hena kanyamũ kĩhakara hena niĩ atĩ ũka we ũke rungu rwakwa nĩ ũke rungu rwake ndaigua no nĩ chain kũringana na andũ arĩa wĩingĩrĩtie. Reke akorwo kĩu nĩkĩo gĩgatũma ndongerĩ reke hare na kaitiguaga tũtiguaga ithuĩ tũrikara mũndũ ũngĩ ningĩ wĩrĩgĩte gũtwambĩrĩria kanyamũ atĩ haha atĩ no wende gũthondeka mbeca cia naihenya ũkũigĩrĩra 375 mũthondekerwa ngandwĩ ĩtakwo atĩa nyamũ ici gũkũ andũ maiga greenhouse atĩ mũico wa mweri kĩ andũ magĩthĩ makĩringwo reke tũkuona thĩna biũ tondũ twendete gũtongana rũciũ no niĩ ona wangĩ ũkanjĩra niĩ ndigĩigĩrĩra kuma ka-D9 kau karĩ ka Bulgaria na tũkonio CEO na ndege ahumbĩrĩtwo na iburi nĩ bodyguard tuonagio rĩu tũrĩgĩragwo na ndege nyũmba. Niĩ nĩ ndĩciĩtigĩrĩte niĩ nĩ ndakwĩra niĩ mũtũũrĩre-inĩ wakwa ndothire kamarĩ rĩmwe harĩa rĩrĩ gaka koguo karata na twarĩ na mũirĩtu wetagwo Wini mũrata wakwa wacokire kũhikio nĩ mũthuri. Ũkĩrwo nĩ mbica cigana? Fĩa merĩ kuma ũngire ndaigua agĩkire andũ makĩaria cia kũiywo rĩ gakiraga kũiywo nakuo rĩ kirietwo no na invest ikaga gũkĩruta kũ-invest biacara-inĩ no atĩ ĩyo yakuga atĩ ĩyo ya ndirĩ ndagĩa rĩrĩ no tarĩu ndakwĩra niĩ ndamenyire rĩu already ndiraigua ndiroyo na kwĩnayo ndamenyire tene rangĩ convince ũngĩra mũndũ karothwa na mbiri reke ngue ndĩ mũthĩni ndingĩigĩrĩra. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
Harĩ atumia makoragwo makĩigua ruo hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ na nĩ mekwĩyaria tondũ wega wa atumia niĩ nĩ nyendete ũguo tũtahingagĩrĩria maũndũ ngoro. Rĩu rĩ atumia mahingũkĩire makanjĩra Wambũi kanda yakwa ĩrakiũra nĩkĩ ĩhĩ tũcokete kuonana kĩmwĩrĩ niĩ ngaigua ruo ngamĩra ũhoro ũyũ ndirenda. Na rĩu thĩna nĩkĩ? Nĩ thĩna mũtumia wĩnaguo? Thĩna ũyũ wĩtagwo atĩa wa kũigua ruo hĩndĩ ĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ na mũthuri waku? Dyspareunia kana painful sex. Ndĩna gynecologist wĩtagwo Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa The Santa Mokurego mwena wa Murang'a Keno na nĩ ũratũtarĩria makĩria tatega matũigue. We mwega Wambũi wa Mũturi nĩ wega nĩ kũnjĩta Inooro FM na ũmũthĩ no nyende tũhutie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo painful sex or dyspareunia kana mũndũ kũigua makĩonana na mũthuri ruo. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga na nĩ ũndũ ũkaga kaingĩ na nĩ ũthumbũraga atumia aingĩ mũno na ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũgĩũka nĩ ũtũmaga rĩngĩ ona atumia makaigua matikwenda kuonana na mũthuri. Gĩtũmi gĩa ũndũ ũyũ ũke nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kĩmwe gĩaguo no ũkorwo ũtarĩ na mũrimũ ona ũmwe no ningĩ rĩngĩ nĩ ũraigua ũtarĩ comfortable ũgakorwo ũretigĩra mwĩrĩ nĩ ũreactaga ũgakorwo ndũra relax kwoguo mũndũ mukionana ni ukuigua nduri comfortable no ukaigua wena ruo. Undu uri ungi ni ungikorwo wina infection ta cia fungal infection kana bacteria infection icio ni itumaga ika affect kiga kĩa ũciari na igakoragwo ikituma rĩngĩ no ũgĩkorwo ina ironda thĩinĩ kana mwĩrĩ ũcio kana ũgakorwo rĩngĩ wĩ dry mũno thĩinĩ na ũgatũma ũndũ ũcio ũgĩũka ũkaigua na ruo. Rĩngĩ no ũkorwo ningĩ ona ũkorwo na rĩngĩ na wĩimbo thĩinĩ na ndramenya na ũndũ ũcio naguo no ũtũme ruo rũke. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩngĩ mũndũ nĩ tukiuga hihi andũ magĩkũrakũra magĩkinya menopause rĩmwe hormone nĩ thiaga igathiĩ thĩ na igatũma ona mwĩrĩ ũcio waciari ũkorwo very dry na no ũkome ruo rĩmwe rũke. Kwoguo mathĩna nĩ maingĩ magũtũma ũndũ ũcio kũigua ruo ũke. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩigua ũguo tiga gwĩtigĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ especially gynecologist nĩgetha ũmatarĩrie magũthime na woneke nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio no ũheo ndawa no ũhoro ũcio ũthire. Ona rĩu mũtumia nĩ waigua rĩu wetathi ũthondekwo nĩgetha nginya mahinda mangĩ nĩ ũrera mũthe rĩu niko sawa na nĩgetha ũhoro wĩgiĩ dyspareunia kana ũhoro wĩgiĩ painful sex ũkorwo nĩ a thing of the past. Njĩtagwo Wambũi wa Mũturi. Ũririkane athũrimaga libido nĩ mũrimũ. Atumia twaga gũkorwo atĩ tũtirĩ na maigwi ma kuonana kĩmwĩrĩ no mũrimũ. Koguo nginya kũigua hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ no kĩrathimo. Bye bye, God bless. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hello. Hey. Wadiomo. Oi. Good morning. Good morning. I did quite English nowadays. Yeah, you know it. This month I am not a Lilo Kelea. Tiga utondeire. Atiriri Paulo. Wi mwega. Riu ri. Ndakurokera na good morning. Tondu riu ri. Andu aria makoragwo kuria Nairobi maragia githunguri. Othe me gicagi. Aya. Ime gicagi. Riu wathikiriria rucine tuthimo-ini ri. Riu githungu gitigitwo gigiki. Tuothe no nwe. Nairobi ri. Kwi emuti. Aya. Gicagi. Ithuothe twi gicagi. Twi gicagi. Riu tumwihumbire turia tukite ri. Tugutuonera gicagi. Aya. Andu a gicagi mwiharirie. Ni turoka na mwihumbire uria mweru. Na ingi ona mathi gicagi arume megukoma kwa nyina. Megukoma kwa nyina na to uguo wiki. Gutire kioro.
Kwĩhumbĩra na ikonia mũndũ amahingagĩrĩria nginya kũrĩgĩa nduma tondũ wa harĩa gũtonya. Nĩũramenya ũndũ ũmwe, arũme aingĩ yes makuragio nĩ akao marĩagĩra thigũkũ ici gwa atumia. Gwa atumia kwa in-laws, kwa mother in law. Haya tondũ ici ngĩtũragĩthia kwanyu rĩ Christmas nĩ tũkona tũthiĩ mũciĩ. Na nĩkĩ mwega tene ũthoni ndũraragwo atĩrĩrĩ andũ thoni cia arũme igoti. Ningĩ ngũririkania kiugo kĩngĩ mwanake ũhũranĩte gũkũ rĩ ti mũthoni. Ithe nĩwe mũthoni gũkũ mena nyina. Ũyũ nĩ mwana wa gũkũ, nĩ mwana wa gũkũ ũguo rĩ arĩa megũtwarwo kuuma tigathiĩ gwĩkomithagia mĩkawa na kiugo gĩa ti ũthoni ndũraragwo. No rĩrĩ yes niĩ kaĩ kaba ndarengeria kĩrĩra na maitũ ũrĩa ũnjiarĩire mũtumia gũkĩra ngome gĩtĩ-inĩ haha na maitũ ekarumu gaka kangĩ niĩ ũhũthĩra ũcio nĩ ũkũnema ndĩgũkũritũhĩra andũ nĩ makie bonfire bonfire imanyihagia hwaĩ hau nĩ keca twanjia na mũrekio rĩ rĩu na rũciũ rĩ no ũkome rungu rwa mũtĩ no humbĩrwo nĩ mũtumia. Kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra rĩu tondũ twana tũtũ twitũ nĩ twathi gĩcagi rĩ nĩ twĩ mwĩhumbĩre ya gĩcagi nĩguo mama tiga gũtwara mwana ũcio na mwĩhumbĩre ũgũtũma akanyirwo nĩ andũ tondũ tũmĩhumbĩre tũngĩ twa gũkũ rĩ tũmĩhumbĩre twa Mombatha tikuo twa Nairobi. Mombatha kũrĩ ũrugarĩ mũno rĩu no wone andũ mena nguo itarĩ nyingĩ nĩguo ĩna itarĩ ndaihu na rĩu Nairobi nĩ ũkuona ningĩ nĩ ciagagĩra wathiĩ gĩcagi rĩ rĩu nguo ningĩ nĩ ciagĩra piũ tondũ mũtumia na nguo ya moko maraihu nguo ĩkĩrĩ thĩ wa iru rĩu tondũ nĩguo kwĩhumbagwo kũu gũkũ twa gũkũ rĩ rĩu tũrathiĩ twanĩkĩte nyondo nja na mũkonyo wĩna bini mũkonyo wĩna kĩbini na nĩ kĩrenda kuonwo ndĩrerire kamwe njeherera haha thiĩ ũkahumbĩre na guka wa mwana rĩ guka wa mwana ikari gakũhĩtahĩta ndĩrakerire hehera haha thiĩ ũkahumbĩre nyondo cia ngui nĩ 8 na ĩraraga nja ona cia ng'ombe nĩ 4 andũ makĩhumbe ciana wega magĩthiĩ mehumbe ciana wega igĩthiĩ gĩcagi mũtikareke ciana cianyu inyirwo ithi kĩnyiragwo rĩu na aratuonia njaga twĩke atĩa nayo na rĩu ningĩ ona tugaga atĩrĩrĩ mbũri ĩtũragio nĩ rũa rũngĩeherete mbere rĩ gũtirĩ mũndũ rũme ũtarĩ kuaga rũhiũ ti ũguo ngũyũ kũrĩki thiĩ wega egũcomora na arenge thiĩ wega ona ikara ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Kenya ndathiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility marĩ na ngari mũthemba wa Toyota kana marĩ na ngari mũthemba wa Toyota Hilux single cab double cab tugaga ngari ĩgwĩtwo manual automatic oro ũndũ ũmwe na ngari ĩno tũgwĩta ngari automatic na manual ngari ici na rĩu nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo tũmĩtaga Hilux Owners Club gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa makoragwo na ngari ici cia Hilux ũrakorwo ũkĩheo motungata kana services ũgekĩrwo services wega gũtarĩ na maũndũ maingĩ na ningĩ to ũguo tu ũgakorwo ũkĩheo mweke wa gũkorwo ũkĩrũmbũirio ngari yaku na nĩkĩo tũrakũririkania gũkũ gwa Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Sifao Mobility hinya kana thiĩ kũrĩa ũhũre thimũ ici nĩgetha hote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Namba cia thimũ nĩ 0719 029000 kana 0800 723222 na ningĩ no hinye *519*44# ũguo nĩguo tũkwenda mũthikĩrĩria rũcinĩ ũhote gũkorwo ũgĩtwarithania ikinya gwa ikinya na Sifao Mobility. Tunywe cai nigetha ona ithuĩ tũkĩingĩra ndereti-inĩ tũkorwo tũrĩ andũ warm andũ nice mũcamo mwega macani maranyita narua mũno macani ũgũtuĩka atĩ ona wa mahũthĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩkenerera nĩ tondũ ona mũcamo nĩ ũrĩaguo. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa macani ma Eden Tea kuma Karirana Estates, the finest garden tea. Nĩ ũmenyete atĩ maya wekĩra maranyita kũnyita ona ndũrabatara gũtinda ũkĩgia atĩ ũria ngarangi wĩkire atĩa tũmacani tũnini inashika haraka na tũkũririkania atĩ mambura maya ma Christmas now it is tea time. Rĩu tũrĩikaraga nja tea twaingĩra nyũmba tea
wauma nginyagia kwariria ngoko ti mauma gutwira ti ni tondu ni mahinda ma kirithimathi reke tunywe cai wa macani ma Aiden tea turauga kwina purple tea kwina green tea kwina tangawizi tea ona tea bags na macani ma kawaida turakwira we unywe cai wa macani ma Aiden tea maria mathiagirwo kuria Karirana Estates na ni the finest garden tea na tugithiaga kugeithia mugeni witu ni twacoka kuo ringi Sifao Mobility nyoka fi makoragwo kuria Mombasa Road wahituka roundabout ya hare hegwitwo Nyayo Stadium hau mbere ni ukuona Sifao Mobility wira wao ni wa gutwenderia ngari na nimutureheire ngari cia kuruta wira we murimi utwaraga iria we murimi ugutwara iria we ukoragwo we hando kana we ukoragwo ukiruta wira wa miako na maundu mangi ta macio he ngari itagwo Toyota Hilux hari single cab ni hari double cab ni hari two wheel drive ni hari four wheel drive ni hari manual na ni hakoragwo na automatic ngari ciru ni makoretwo mathondekete kirafu kia andu aria mangiingira kuo na no twende wingire guku gwa Sifao Mobility na kirafu giki gitagwo Hilux Owners Club uramukira motungata ta services ukareherwo spare part na bei njega na riu guku kuingira kane ngari wereheire kane kugura wagurire guku Sifao Mobility Hilux Owners